Jehova rekei tuhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, rucini rwa umuthi ni twateana twagoca ritwa riaku ni tondu wa wega ona utugi waku Mwathani. Ni tuonete guoko gwaku Ngai, tiga riwe urari na ithuĩ mwaka-inĩ wa 2025 na riu uratukiria mwaka wa 2026 twina gitumi gia gukwira ni wega Jesu. Na riu twahoya Mwathani Ngai ithe witu utuike wa gutwarana na ithuĩ Mwathani Ngai ithe witu, twa komiti mieri yothe kuma Januari kinya December ya 2026. Muthamaki mwega ukoragwo hamwe na ithuĩ Mwathani Ngai ithe witu, utumenyagirire utuhithagie ona kuria thu itangihota gutukinyira Mwathani mwega. Na riu Ngai ithe witu tugithi na mbere na service ya muthenya wa umuthi, twahoya presence yaku ikorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Twahoya kiambiriria kiega gitagati ona kirikiro, na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Please team. Haleluya. Mwathani ni akoretwo hamwe na ithuĩ mwaka ũcio ũrathirire, na rĩu ni atuhete mwaka ũngĩ mwerũ. Tuonete wega wake, tuonete hinya wake, nikio tukuina tukiugaga Mwathani nitukenete niwe tondu ni twaranite hamwe na ithuĩ nginya mahinda maya. Haleluya. Mwathani Ngai inegenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ, ngwananjata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wothe wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhu ona kagenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra Ngoro
rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Muthamaki mwega munene muthingu na gutari ngai ungi uhana tawe twoka kuri we rucini rwega ngai twina migambo itu mwathani tugikunenehia tugikwira ni tugukuinira ni tondu uria wi munene muthamaki. Rucini rwega ngai twoka kuri we mwathani tunyihite muno Baba tukienda kwambararia na kunenehia ritwa riaku ona uthamaki waku kunenehia muno makiria ngai ni tondu ni tumenyete wi ngai na gutire ngai ungi uhana tawe muthamaki. Thengio Baba ni tondu ritwa riaku rikirite maritwa mothe managwetwo guku thĩ ona matu-inĩ. Ni tondu ritwa riaku riri na hinya, ritwa riaku ni inene mwathani, riihũirwo ni utheru na uthingu Baba, nikio twoka gugutia muthamaki. Thengio Ngai ni turakwambararia Baba tukite nyumba-inĩ yaku theru Ngai gukwira wi mwega mwathani na gutiri ungi uhana tawe. Twaguthathaia na twakwambararia hamwe na athuri aria 24 na Baba na araika othe mari matu-inĩ tukiuga guthera niwe Ngai. Thengio mwathani ni tondu we wi munene Baba. Thengio ni tondu uihũirwo ni tha na utugi muthamaki. Ni twatia ritwa riaku muno na ni twariambararia rucini rwa umuthi. Watumire twarahuke Ngai tuone muthenya tutari tuona hindi ingi Ngai. We watuma twarahuke na tuona kiumia kia mbere kia mwaka wa 2026 Baba. We are forever grateful dear Lord. Thengio mwathani ni tondu wa gutuonera kamweke ga guka nyumba-inĩ yaku mwathani, gukwambararia na gugutia na gukunenehia Baba, ni tondu we wi Ngai munene. Jesu mwega twoka rucini rwega mwathani ati Baba no twikite maundu manene Ngai, ona ugatutua na njira ciaku cia mwanya Baba, no twikorete tukiuma wega-ini waku mwathani. Muthamaki uihũirwo ni riri no tugi Ngai, twoka kuri we rucini rwa umuthi Baba, tugikwira tutuirie thiini wa ngoro citu mwathani. Itikira tugututuiria no tuone mwathani mwega Baba, ni tutuikanitie na maundu maingi mwathani, ona tunua twitu ni twaritie miario mingi Baba, thiini wa micii itu Ngai, thiini wa mawira-ini maitu Jehova, thiini wa bururi uyu Ngai, ona nyumba-ini yaku theru mwathani. Ni tukwihitie Baba, tungiuga tutihitie no twihenie mwathani. Ni twaguthaitha muno na twakuhoya twinyihitie. Itikira guturekera mehia maitu mwathani, itikira gututheria Jesu mwega, ni tondu ugite ni urigia ngwataniro nawe, ni turigia ngwataniro nawe mwathani tungiuma waganu-ini witu mwathani. Ni twahera waganu witu wothe mwathani uria tui na tutoi Jesu mwega. Itikira guturekera na gututheria ni tondu wa tha ciaku mwathani, na nigetha ucoke uke Baba matu-ini ututhikiririe Ngai, utege matu maku ututhikiririe Baba, ni tondu mehia no mo mangituma tukuraihiririe mwathani ri tuthambie na thakame yaku muthamaki. Ni twagucokeria ngatho ni tondu ni tuihũirwo ni tha mwathani, ko warora mehia maitu mwathani ungianaga gutucuthiriria mwathani, no ni tondu tha ciaku no njigu mwathani ri. Lord, we pray that you may cleanse us, Abba Father, nigetha twitikirike mbere-ini ya maitho maku. Ni wega Baba, ni wega muthamaki, ni tondu ni watuma tugomane nyumba-ini ino yaku theru Baba, tuke tuguthathaie na tukwambararie mwathani, tuke tugane mawiko maku Baba, ni twacokia ngatho mwathani. Ni wega mwathani, ni tondu ni uratukuire na mathagu ta nderi mwathani. Baba matu-ini uratukiria 2025 uraturehe 26 Ngai, kone ithuĩ twanarũngama na maũndũ maitũ mwathani nĩ tũngĩrathirire Ngai muthamaki, no nĩ tondu tha ciaku nĩ nyingĩ nĩ ũratũmire tuone mũthenya ũyũ Baba, nĩ ũratũmire tuone mwaka ũyũ nĩ tondu wa tha ciaku muthamaki. Amũkĩra ngatho citũ mwathani. Thengio ni tondu ni urahithire mĩciĩ itũ Baba, thengio ni tondu ni urahithire kanitha witũ muthamaki, thengio ni tondu ni urahithire bũrũri witũ Ngai.
tutinakinyĩrĩrwo nĩ ũgwati Mwathani, tutinakua Mwathani, no nĩ ũratũmire tũgĩe na muoyo. Nĩ twacokia ngatho. Thengiũ Baba nĩ tondũ ciana citũ nĩ irahingĩte cukuru mĩeri 2 Ngai. Muthamaki nĩ ũramamenyereire Ngai, atĩ kuma rũciũ ciana citũ nĩ iracoka cukuru Baba. Tũngiuga atĩa Mwathani, tiga tũgũcokeria ngatho na twambararie rĩtwa rĩaku. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũratũmire tũkinye January Ngai. We nĩwe ũgũtũkua Mwathani, we nĩwe ũgũtũtegũrĩra mĩtego ĩrĩa tũtegeirwo Mwathani, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ Mwathani. Baba matu-inĩ thũ ciana ikara igĩthugunda ũrĩa igũtwĩka ũru Mwathani, no nĩ ũratũhatũrire Baba. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa meciria mega Mwathani. Nĩ twacokia ngatho Baba. Tũngĩgana mawĩko maku Mwathani rĩ, ona matingĩthira mũthenya wa ũmũthĩ, no igũrũ rĩa maũndũ mothe Baba twakwĩra nĩ wega Mwathani. Tũteithie gũgũtũrĩra na gũkwenda mũno makĩria Mwathani. Rĩu twagĩkũhoya atĩrĩrĩ Mũthamaki, ririkana kanitha witũ mwaka ũyũ Baba. Twanakũrutĩra wĩra mĩaka ĩhĩtũkĩte Mwathani, no nĩ tũkwenda kwarahũka hĩndĩ ĩngĩ Mwathani. Tũkũrutĩre wĩra ta tũtakaruta rĩngĩ Mwathani. Indo citũ Mwathani twĩtĩkĩre irute wĩra waku Mwathani. Indo citũ Mwathani ona iheo citũ ciĩtĩkĩre gũkũrutĩra wĩra mũno makĩria Mwathani, na nĩgetha ũgatũrathimaga Baba mwega. Ririkana kanitha witũ Mwathani, twahoya ũgitĩre no wĩke maũndũ ma ũtugi. Ririkana atongoria kanitha Jesu mwega, athuri a kanitha Baba ũmaririkane no marathime, matigaga mawĩra mao nĩgetha moke magũtungate Mwathani. Nawe cokaga thĩinĩ wa mĩciĩ yao, cokaga thĩinĩ wa mawĩra mao Baba, ũkamatheremia Mwathani, na nĩgetha mũndũ ndakaneũria kĩũria gĩa gũgũtungata. Ririkana ndikoni Mwathani, ũririkane atongoria ikundi Mwathani, ona members ya kanitha ũyũ arĩa manakorwo marĩ very supportive to the church, dear Lord. Ũmarathimage na ũmongagĩrĩre indo Baba, ũrathimage mawĩra mao, kamatheremia na ũkamatuga Jesu mwega, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Twagũthaitha nginya bũrũri witũ wa Kenya ũririkane Mwathani. Atongoria arĩa ũhete hinya wa gwathana Mwathani rĩ, ugaga nĩho macagũraga Ngai, na rĩrĩa mangĩũra njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ũrĩ ona hinya wa kũmacokia Mũthamaki. Maririkane no maiguĩre tha Baba, ona rĩrĩa magũtongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai rĩ, ũkamũheaga ũũgĩ Mwathani, ũkamaheaga ũtaũku Mwathani, na makĩria ũkamaheaga ũũgĩ wa gũkwenda na gũgwĩtigĩra Mwathani, na nĩgetha arĩa ũmahete moko-inĩ mao matongoria Mwathani matikanacae kana mathĩnĩke Ngai, nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twauga nĩ wega. Nĩ maũndũ maingĩ mũno Mwathani ũtwĩkĩire Baba, nĩ irathimo nyingĩ ũtũrathimĩte nacio Mwathani. Nĩ twagũtĩa na twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani rĩ. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũno Mwathani, nĩ tondũ Baba nĩ kũrĩ mararũgirie mwaka marĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ Mũthamaki. Mwathani ndũrĩ ũranyihanyiha hinya waku Mwathani. Twagũthaitha ririkane acio makomete mathibitarĩ, amwe nĩ magomeirwo nĩ mbiro nene Mwathani, maremetwo nĩ kuma thibitarĩ. We ũkĩrĩ na hinya na thahabu na betha nĩ ciaku, maririkane no maiguĩre tha. Ona arĩa maracakaya matarĩ marahona Mwathani, amwe marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai, ona angĩ nĩ matwarĩtwo nja ya bũrũri makarigitwo makĩria. We ũrĩ na hinya Mwathani, marĩgĩtarĩ marĩa ũheanĩte kũu Ngai, ũmehe ũũgĩ na ũmenyo Mwathani, na nĩgetha mangĩmarigita o harĩa ho Jesu mwega, nĩgetha mahone na macokererwo nĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twauga nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũkũhonia acio marwarĩte. Ihinda rĩrĩ twoka kũrĩ Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ Mwathani. Nĩ kũrĩ ciana irarĩkirie grade 6 Mwathani, nĩ kũrĩ ona nini mũno Mwathani iraumire nursery irathiĩ wa Ngai, ona nĩ kũrĩ maraumire naĩ ni Mwathani magũthiĩ grade 10 Baba. Irathi icio ciothe gũtirĩ mwana ũtarauma kĩrathi gĩkĩ agathiĩ kĩngĩ Ngai. Rĩu Mwathani ririkana aciari Mwathani, we wana matuga Ngai, we wa marathimire na ciana icio Ngai, twakũhoya na ihinda rĩrĩ Ngai, ũririkane ciana icio Mwathani, ũririkane aciari acio Mwathani. Amwe nĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai, makaigua ta makũrwo nĩ hinya Ngai, no rĩrĩ Mwathani arĩa makwĩhokete matihotagwo. Ririkana aciari acio Mwathani, matuge na njĩra cia mwanya. Ona nĩ kũrĩ aciari nginya ũmũthĩ mwana ũrarĩ
grade 9 utari uragia cukuru mwathani baba ni utemaga njira wero-ini Ngai matemere njira mwathani na nigetha gutikagia na mwana ogutigwo mucii tondu ni agire cukuru ona kana ni agire bithi Ngai you are the provider dear Lord heana mwathani nigetha mwathani ciana icio irikenerera guthoma kwao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega thengio mwathani ni tondu wa maria utwikiire Ngai thengio ni tondu wa maria urathagathaga gutwikira muthamaki ni tugwetereire na tugagucuthiriria na wetereri munene Ngai baba amatu-ini wanatwikira Ngai ona riu tutire na nganja mwathani ati ni ugutwikira mwathani ni tondu we niwe wanakorwo ri Ngai witu mwathani ihinda riri Ngai twakuhoya witikire gutwarana na ithue twarana na kanitha witu mwathani twarana na ithue Jesu mwega twarana na members aya Ngai na nigetha matikanoria Ngai witu ari na ku mwathani turo matongoretie mwathani tukirio kiambiriria kia mwaka mwathani twakuhoya na twaguthaitha atiriri Ngai handu haha tutiuma utari hamwe na ithue Jesu mwega itikira gutunyita na guoko gwaku mwathani itikira tutwikanie wero uyu Ngai na ni tondu ni worari Ngai witu mwathani ri ona riu urio Ngai witu muthamaki itikira gututwarana hamwe na ithuĩ mwathani itikira gututongoria mwaka uyu mwathani tutire na hinya na tutire na ugi no niwe twihokete ututongorie thiini wa ritwa ria Jesu rucini rwega Ngai tukire nyumba ino-ini yaku mwathani tunyotete na tuhutiire kiugo giaku mwathani no tukwenda kweruhirio hinya mwaka uyu mwathani nikio twahoera kigongona kia muthenya wa umuthi ati undu uria wothe ogwikwo mwathani ri urwekwo ni tondu wa ugoci wa ritwa ria tukiambiriria service ino Ngai itikira gutwarana hamwe na ithuĩ mwathani ririkana mundu wothe uri kondu thiini wa nyumba ino yaku Ngai murathime no mwanoiti Jesu mwega ririkana presentation ciothe iria ikumikwo thiini wa kanitha uyu mwathani uhako waku niguo twahoya rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ririkana muhunjia na njira ya mwanya baba muhuthire mwathani titan uria uramuhuthirite ira Ngai muhuthire undu ungi mweru mwathani na nigetha nderibi uria urenda tumenye thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thengio ni tondu ni utuiguite mwathani thengio ni tondu ni ugutwarana na ithuĩ muthenya wa umuthi na twarikia service ino no turikwira ni wega Ngai twika kiambiriria mwathani twika gitagati mwathani ona kirikiriro niwe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo naguo riri na ugoci mwathani ri ni wogucokerera Ngai nakio kirathimo gikorwo gitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twetiganiria moko-ini maku mwathani tugikwira thengio ni tondu wa maria wathikiriria Ngai ona riu thiini wa kanitha uyu mwathani ni kuri na andu mena maundu thiini wa ngoro ciao mwathani unspoken dear Lord no riu mwathani tondu twirite nduri handu toe thiini witu ri tuhingirie mwathani according to thy riches in glory dear Lord twahoya kiambiriria kiega gitagati na kirikiriro niguo twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho ithe witu uri iguru ritwa riaku ni ria muru uthamaku waku uke uria wendete we ni wikagwo guku thi ta uria wikagwo ku iguru tumuthirisha gutuigana no tuhere mehia maitu twarerio na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia tuhonokagia uru-ini tondu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen amen na rio ihinda riri ni ria kuhoera ciana tugitongorio ni Elder Mulage unene na hinya ni ciaku Jehova na kugocwo no hotani na gwikirirwo ni gukorwo indo ciothe iria igũkũ thĩ na igũrũ no ciaku tũmũgoce tũmũgathe mũheani wa indo ciothe tũmũgoce tũmũgane Ngai wa igũrũ na thĩ tũmũgoce tũmũgane mũheani wa indo ciothe tũmũgoce tũmũgane Ngai wa igũrũ na thĩ. Sawa sawa. Happy New Year. Happy New Year.
And praise God. Mkoaje? Mko poa? Mlikula sikukuu mpaka ya mwaka mpya? Sasa na mbona hamkualika mwalimu? Ama nyinyi tu nikupewa? Sasa tukwenda kuhoya ntondu wa ciana citu nigetha mahota guthie Sunday school. Tutanahoya ntukumbura twitikitie ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muro wake wa momwe mwathani witu, waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu, wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato, muthenya wa gatatu ni ariukire akiuma kuri akuo akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, ni akauma kuo oke gukwacirithia aria me muoyo na aria makuite. Na ningi ni njitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mugathoriko, naguo iguano wa andu aria atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo moyo utagathira. Amen. Tuseme amen. Sasa tu mikono jera ili tuombe. Sasa keituhoya aciari awathe-ini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwoka mbere yaku ringi tugucokeria ngatho na tugikugatha ni tondu wa wega waku na utugi waku Ngai. Tuoka giikaro-ini giki gitanitio na ritwa riaku ni tondu wa ciana ici uturathimite nacio, tugakwira thengio muno ni tondu wacio, na ni ngerenwo tunengerete nigetha tukurere Ngai. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa aya mwathani mahotete guka thiini wa nyumba yaku hamwe na aciari ao, na kiugo giaku mwathani ni gikoragwo kiugite uthamaki uyu ni witu na ciana citu Ngai. Na riu tukwenda kumaneana moko-ini maku Ngai nigetha umarathime na umeke maundu mega, na tugukwira thengio muno makiria ni tondu wa mwaka ucio urathirire 2025 ati ona twakorwo turi na challenges iria tungikorwo turari nacio ta ciana mwathani no uratumire tuone 2026 na ni twakugatha na ni twakwambararia. Naguo mwaka uyu ni tukwenda kwirekereria guoko-ini gwaku Ngai nigetha mwathani uturathime na utwarane hamwe na ithui. Ciana ici mwathani magithie kirathi kiu kingi kiria mundu eguthie na kujoin Ngai witu ni ugukorwo hamwe nao na ni ukumatongia na ugi Ngai. Nitukwenda kwaria kirathimo thiini wa miturire yao ati magithaka magithoma ona magithie cukuru na makiinuka ni urikoragwo urirumagariro riao na ihundukiro riao, na ni urikoragwo ukimarora na ukimagitira Ngai, na nigetha matikagie ona undu ona umwe ungimahinga macoke na thutha Ngai. Ni tukwenda kuririkana aciari ao mwathani, ugwata kumaririkana na kumarathima na makiria nginya kumahe indo nigetha mahote gutungata ciana ici Ngai witu, na makiria nginya gutuika good role models thiini wa family, na tukaria unity iria yumanagite na kuri weu ona thayo uria umanite kuri weu nigetha ciana ici ihote gukura wega Ngai. Tukwenda kuririkana nginya ciana ingi nini muno itaramenya kuria iri na itaremenya ni inyitetwo ni mama mwao mwathani, ni twacigo moko-ini maku Ngai ati ona cio no cigukura ikwendete no igukura ikumenyete, na aciari ao no meguthie na mbere na kumarera na njira iria njega. Ukirathima aya itu mwathani, ririkana angi mwathani matanahota guka mari micii, angi mari na mathina maingi, kuri makomete thibitari, kuri twana tungi turi street-ini, kuri tungi twi children's home, gwi twana tungi tutigitwo ni aciari ao Ngai. Othe mwathani tondu ithuothe utumbite na muhianire waku Ngai, twaguthaitha macerere no meke maundu mega. Thengio ni tondu uri Ngai mwega na uri mwihokeku, na magicoka guthie irathi cia Sunday school ni twahoya kirathimo giaku na twahoera nginya arutani ao kirathimo giaku kiria gitumagwo ni kieha thutha giikaranie hamwe nao. Ni twakugatha na ni twakwambararia thiini wa Jesu Kristo twahoya na ni twacokia ngatho. Amen. Twende Sunday school. Ciana igicokaga Sunday school na rĩo hinda rĩrĩ nĩ tũkũ ayuth aitũ othe nĩ megũka mahoerwo nĩ Elder Moses Kuria youth. Hena hinya hau, hena hinya thakame-inĩ ya Jesu, hena hinya hau, hena hinya thakame-inĩ ya Jesu. Eni hena wendo hau, hena wendo thakame-inĩ ya Jesu, hena wendo hau, hena wendo thakame-inĩ ya Jesu. Hena thayo hau, hena thayo thakame-inĩ ya Jesu,
hena thayo au hena thayo thakame-inĩ ya Jesũ hena hinya au hena hinya thakame-inĩ ya Jesũ hena hinya thakame-inĩ ya Jesũ. So, Wana Youth, good morning this morning. How are you doing? Let me say we are happy to see you in the house of God this morning. We know that you can be somewhere else, but you decided to be in the house of God. What a joy to serve there. So may the Lord bless you. So those who are going back to colleges, school, universities, we wish you well. When you go there, make sure that you represent God. You are the ambassadors of Christ. Si ni kweli? So kanisa, wacheni tuombe. Thank you Ngai, nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku na twarĩambararia na tuga nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ tũranenehia rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ciana ici, wanarika. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe icio ici thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ tũrenda kũnenehia rĩĩtwa rĩaku na kũrĩambararia mũthamaki mwega. Thank you Ngai nĩ ũguo ũkoretwo wĩnao rũtha rũu rũkoretwo rwĩho rwa December, na nĩ tũragatha wega waku tondũ nĩ mani ũmekĩte wega mũthamaki mwega. Nĩ tũrakĩhoya ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega. Thank you Ngai ona nĩ arĩa me cukuru, arĩa me colleges, universities, ona arĩa me senior schools. Nĩ twamaneana na kũrĩ we Ngai. Ona magĩcoka cukuru mũthamaki mwega, twarana nao na ũkorwo wĩ hamwe nao. Tuĩka wa kũmahotanĩra no tiko wa kũmakũmĩra ũrĩa mũũru. Nĩ tũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ĩno, maũndũ matarĩ mega, na ciana ici nĩ twacigitĩra kuma kwĩ maũndũ macio, nĩgetha ũtuĩke wa gũcihitha rungu rwa mathagu maku no mahithe o harĩa shaitani atangĩmona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũĩ kũrĩ me haha na nĩ maracaria mawĩra, onao maririkane mũthamaki mwega, mahingũrĩre mĩrango na nĩgetha kĩrĩa gĩothe marenda kuona Ngai ũtuĩke wa kũmahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũĩ ona kũrĩ me haha ona nĩ makinyĩtie njĩra ya gũkorwo makĩenda kwanjia mĩciĩ yao, ona no tũramaneana na kũrĩ we mũthamaki mwega. Marathime na nĩgetha mahe endwa ega na nĩgetha mahote kwambia mĩciĩ yao mũthamaki mwega. Nĩ twaria kĩrathimo ona nĩ ũndũ wa aciari yao, ona magĩthiĩ na mbere na kũmarera. Nĩ mahoya maitũ nao nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmeka wega, na nĩ mahoya maitũ atĩ kĩrĩa gĩothe marĩbataraga nĩ ũndũ wa ciana ici Ngai gũtirĩ hĩndĩ makaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩmarathime na ũmeke wega na mwaka wa 2026 tuĩka wa kũmatongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio, twahoya na twacokia ngatho. Amen. May the Lord bless you. Narĩo hinda rĩrĩ nĩ rĩa kũigua tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo, tũkĩambĩrĩrio nĩ church choir, then deacons othe meharagĩrie. Church choir. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraga magegania na tha ciaku, nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraga magegania na tha ciaku, nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhona, thengio Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengio Ngai nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraga magegania na tha ciaku, thengio Ngai
wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Oh, sana nitaingia kwa shangwe, wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Oh, sana nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nchi nzuri, nchi safi ni kwa Baba yangu. Kuna amani, kuna furaha, uko ni kusifu. Nitakaa na Mungu wetu, nchi ya amani. Oh, sana nitaingia kwa shangwe. Nchi nzuri, nchi safi ni kwa Baba yangu. Kuna furaha, uko ni kusifu. Tutakaa na Mungu wetu, nchi ya amani. Oh, sana nitaingia kwa shangwe. Oh, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitawaona watakatifu na manabii wote, hata mitume wa nchi hiyo nitawaona. Tutakula meza moja, nchi ya amani. Oh, sana nitaingia kwa shangwe. Nitawaona watakatifu na manabii wote, hata mitume wa nchi hiyo nitawaona. Tutakula meza moja, nchi ya amani. Oh, sana nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya,
nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Thank you. Nimuatu inira wega muno. Reke tuma appreciate yo ringi. Good. Na rĩo hinda rĩrĩ nĩ rĩa deacons othe. Twarĩkia na ke prefill the dancer eharagĩrie. Deacons, tũtikiumĩre tũgoce Ngai. Maweko makune manene okuma kiambeleria misidioge kashama nyingi yondoa siana siaku dewatumira melodi tondwa yondoa Danieli dolewa garoroka Jesu kutiriondo kweorema gobotikata taja kubu naginya onda dime wenewe keregerero gyakwa itare nawe dinge hata gobotikata taja kubu naginya onda dime wenewe keregerero gyakwa itare nawe dinge hata agerio mato manera leodo korwane hinya kana kwana tautiganeira baraka mbiagote doka tiga gweta kerera mondo kwamarine mbere angai tondo newe kiugo kia moisha motorera ine waku gogothingata taja kubu nanginya ondathime wenewe keregerero gyakwa itare nawe ndingĩhota gũgũthingata taja kubu nonginya ũndathime wenewe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itare nawe ndingĩhota Jebetu
ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Purifil na music ministry meharagĩrie. Praise God. Praise God again. My name is Rebel and we want to dance. Praise God. Praise God again. My name is Vivian Kagore and we want to dance. Praise God. Praise God again. I'm Caroline Kagure, Deacon Susan Mwangi, well represented. Welcome. To school. Thank you. No mwatu performera wega muno. Rekei tuma appreciate yo rĩngĩ. Thank you. Na rĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa music ministry. Mwarikia mũtũtware na mbere na masquire. Check.
agocwo. Amen. Niturugamei. Nitukenete ni kuona mwaka mweru. Nitukenete. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Erocio Happy New Year. Happy New Year. Tugoce Ngai tondu monete mwaka mweru. Amen. Hallelujah. Toka gukwira ni wega, toka gukwira ni wagiriire. Toka gukwira Jesu ni wega, toka gukwira ni wagiriire. toka gukwira ni wega, toka gukwira ni wagiriire. Toka gukwira Jesu ni wega, toka gukwira ni wagiriire. gotire tawe kehoti, toka gukwira ni wagiriire. Toka gukwira ni wega, toka gukwira ni wagiriire. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa Ngai magegania. wakwa, Ngai wakwa, we Ngai wakwa we wa we wa magegania. magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa Yoyo wa magegania. kiroho ndimwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa kĩroho ndimwendete niĩ. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Na nokĩo ngũmũgoca nĩkũmwenda. Ĩni na nokĩo ngũmũgoca nĩkũmwenda. Na nĩkĩo ngũmũgoca nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Na nokĩo ngũmũinĩra nĩkũmwenda. Na nĩkĩo ngũmũinĩra nĩkũmwenda. Na nĩkĩo ngũmũinĩra nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. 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 Tũmwanĩrĩre Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. tũhe Atĩ nĩwe Ngai. maikirie Danieli marĩa mĩrũthi nayo kĩmũruta. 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 Twanĩrĩre Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. tũrũgarũge Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. tũhũre Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. tũhũre Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. ndĩinagĩra Ngai wakwa haleluya. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Ndĩinagĩra Ngai wakwa haleluya. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Nĩtũinĩre Ngai ũyũ. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe.
Ngorogera Ngai wakwa, hallelujah. Ngorogera Ngai wakwa, hallelujah. Ngorogera Ngai wakwa, matuko makwa. Tondũ Ngai wakwa nĩ mũnene, hallelujah. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matuko makwa. tondũ Ngai wakwa nĩ mũnene, hallelujah. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matuko makwa. Aya, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. Haya. Ndio. Wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire. Wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire. Wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire. Wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire. Twambararie Jesũ, twambararie. Twambararie Jesũ, twambararie, twambararie Jesũ, twambararie, twambararie Jesũ, twambararie. Tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre. Tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre. Twambararie Jesũ, twambararie. Twambararie Jesũ, twambararie, twambararie Jesũ, twambararie, twambararie Jesũ, twambararie. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio Ngai, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa ngai ciothe nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa kanitha ũyũ witũ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa ngai ciothe nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Receive our praise, O Lord. Receive our praise, O Lord. Hallelujah. Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. Receive our praise, O Lord. Hallelujah. Receive our praise, O Lord. Hallelujah. Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. Come on, shout hallelujah. Thank you. Ntwagosha wega. Tutikehorera irohi. Haya, rĩu narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũigua tũkĩnyita andũ ũgeni, tũkĩanagĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ wa registrar Elder Macharia. Wathani agocwo kanitha. Happy New Year. Happy New Year. Aitikira ni mwaka mweru. Tarora cio ngĩ umwire you look fresh. Just like the new year. Yes. Karibuni sana kwenda kumunyita ogeni. Thĩinĩ wa service ĩno itũ ya kerĩ. Sunday ĩno ya mbere mwaka-inĩ wa 2026 na
atau maigua ritwa riakwa ni Eldo Macharia wa Gicuhi na Jesu ni mwathani. Uigue muri haria hagiriire, turari na ihinda ine ria gucerehekea ya guthii mambura, na riu andu aingi ni macokete, aria marathiite mashinani na aria maragicerete tauni-ini ni macokete kwao, tugacoka in our normal program. So uigue munyite ogeni tugitungata na tugitungatirwo ni mwathani. Karibuni sana. Gatagati gaitu no gukorwo kuri hihi mundu ugiukire gucera guku gwitu muthenya wa umuthi ari rita riaku ria mbere, no nyende na kuria na gitio witikire kurugama haria uri akao ni rita riaku ria mbere guthoma hamwe na ithu. Ugikore mugeni witu witikira kurugama o haria uri. O twina mugeni umwe mwena uria, karibu sana, tukiitu mu appreciate deacons ni akumugeithia ugaikare thi utageithitio no heo kiheo, na ni wega ni guka guthoma hamwe na ithui PCA Karatina Church. Tumu appreciate akiyomkira kiheo giake. Asante sana. Nigwenda kunyita ogeni aria maratwirorera niyo twitaga online congregation. Thank you ni guthura tuthome hamwe na inyui. Ngai amurathime na mwike wega, onao kanitha reke tuma appreciate. Kwenda kunyita ogeni muhunjia muthenya wa umuthi ni Elda uria tungataga thiini wa Tugi district, na ihinda ria kinya Ngai akumuteithia ahote gutungata. Tumu appreciate onake. Group on duty umuthi ni deacons na ni maratutwara o wega. Thank you ni kwambiriria mwaka uyu on a high note. May the Lord bless you. Let us appreciate our church deacons. Sunday nwege tugatongorio ni Bethlehem district, koguo meharirie wega nigetha we keep up the pace. District fellowships ni cokereirie kana ni irambiririe gucokereria wiki ino, na tukambiriria na muthenya wa Wednesday kuria district ya Shalom magathoma kuria Shalom grounds kwambiriria thaa 11. Neema magacokereria next week, na district ya Macedonia o muthenya ucio wa Wednesday magacemania guku kanitha-ini thaa 10 cia hwaini. Muthenya wa Thursday na district ya Emmanuel magathie gwa Purity Kimari kuria gia Kairo 4:45 PM. Muthenya wa Friday district ya Ebenezer magacemania kwa Agnes Ndohio kuria Gorano, na members yothe makorio magacemania haria mathai thaa 9 nigetha matwarane mari hamwe. Utugi district magacokereria next week. Jerusalem mathomaga Friday no ni marorio othe magacemania muthenya wa rucio guku kanitha-ini nigetha mahote gucakaya hamwe na Deacon Alice Matheri uria ulusite nyina wao guku kanitha-ini thaa 10. Jordan magacemania kanitha-ini muthenya wa Friday 4:45 PM. Peniel matiugete district ya Baraka ona macemanagia Friday no makemenyithia ati magacemania muthenya wa Saturday magathie mucii kwa Agnes Njoge kuria Diara kwambiriria thaa 7 cia miaraho. Shunem magacemania Friday kwa Mr and Mrs John Kamau aikara kuku town opposite kanitha wa SDA 4:45 PM. Na Tumaini ona macemanagia Friday no nao makamenyithio magacemania muthenya wa Saturday thaa 7 kuria AP Chapel nigetha makona special prayers. Bethlehem ana magacemania Friday kwa Margaret Waringa kuria gia Kairo behind Mukema building at 5 PM. Maniria macio mangi ni ati lunch hour meetings kana fellowships ni kabiriria mweri 3 na niguo muthenya wa Tuesday igikoragwo kuo guku kanitha-ini thaa 7 kinya thaa 8. Please, you are invited. All men ni maramenyithio gwa kona prayer breakfast muthenya wa Saturday mweri 10 guku kanitha-ini kwambiriria thinacara na nuthu. Na Women's Guild members ni maramenyithia ati macemanie twarikia service ino guku thiini kanitha. Tuna mandirira meri maikuo ya mbere rauga twina kieha tukimenyithia kuhuruka kwa Mary Wandia Matheri uria wikaraga kuri umite Gathaithi kia Ngumara village, ni arari nyina wa Deacon Alice Mombi Matheri kuma Jerusalem district, na mahoya ni magakorwo kuo muthenya wa rucio Jumatatu thaa 10 guku kanitha-ini getha tuhote gucakaya hamwe nake na tuhoe na family. Muthenya wa mathiko ni Tuesday mweri 3
na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kũrĩa Gathaithi Catholic Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ngai ahe family ĩyo thayũ ona ũmĩrĩru ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Oho twĩna kĩeha gĩa kũmũmenyithia gĩkuũ kĩa naihenya kĩa mũmemba witũ tũĩ ũgwĩtwo Margaret Mũkami Thige, oĩkaine mũno ta wa Thige, nathoma Karatina PCA Nazareth, no akoretwo arĩ mũmemba witũ kwa ihinda iraihu na agatungata mũno mũno thĩinĩ wa church school na children ministry na agatungata thĩinĩ wa kwaya. Nĩ arĩkĩtie kũhurũka na mahoya marathiĩ na mbere kũrĩa PCA Nazareth o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10. Mũthenya wa ũmũthĩ Sunday, Karatina congregation nĩo mahetwo gũtungata na gũtongoria macakaya kũrĩa Nazareth o kwambĩrĩria thaa 10, na members othe nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Wathige nĩ tũrorio tũhote gũthiĩ kuo nĩgetha tũhote gũcakaya hamwe na Madam Wathige agathikwo mũthenya wa Friday. Kwĩna ngatho cicoketio kuma kũrĩ family ya Elder Murage, magacokia ngatho marĩ ta family nĩ ũndũ wa ũteithio kũmanyitĩrĩra na mahoya ona mbeca cianyu rĩrĩa mararĩ na ihinda iritũ rĩa gũtigwo nĩ baba wao. Ngatho cia mwanya magacokeria parish minister Reverend Wilson, magacokeria elders ya Karatina na parish yothe, Bethlehem District, PCMF, Women's Guild, Children's Ministry na members yothe. Mũndũ wothe ũranyitire itemi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, mũige mũrĩ acokerie ngatho na mũkerwo Ngai amũrathime. Marũa maya maumĩte kũrĩ Elder John Murage hamwe na family yao na magacokia ngatho na bahasha ya ciringi 3,000. To appreciate family ĩyo. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ kũmenyithia deacons othe, group leaders atĩ nĩ tũgakorwo na LCC meeting mũthenya wa Saturday thaa 3 cia kĩroko, ti Sunday. Tũgakorwo nayo Saturday mweri 10 gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 3. Twĩtĩkĩre tũgoka nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ marĩa marĩ ho nĩgetha kanitha ũhote gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime, kamwendithĩria wiki njega. And more so to our students arĩa maracoka cukuru rũciũ and throughout the week. Ngai amũrathime mũgĩcoka cukuru, and we wish you all the best in your studies. May the Lord bless you and do you good. Thank you, Elder. Na rĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mathoma. Na ithoma rĩa mbere rĩrauma Isaia 40:28 to 31 by Regina Wambui. Na rĩo rĩa kerĩ rĩrauma Romans 5:1 to 5 by Stella Jelly Mushemi. Karibuni. Bwana asifiwe kanisa. Praise God. Tũgũthoma thĩinĩ wa Isaia 40 kuma 28 nginyagia Isaia 40:28 to 31. Reke twambĩrĩria angĩkorwo nĩ muonete. Anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkĩigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova, owe ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya ona kana akanoga. Ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti amuongagĩrĩra ũhoti. Nake anake onao nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, onao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makomboka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere
na matinoge. Ona ningĩ magetwara oro ũguo na magũrũ na matiorwo nĩ hinya ona atĩa. Injili iendelee. Bwana asifiwe. Marĩtwa njĩtagwo Sarah Njeri wa Mũcemi, na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. O toguo mwaigua tũgũthoma thĩinĩ wa Aroma 5 kũrutia mũhari wa 1 nginya wa 5. Aroma 5 kũrutia mũhari wa 1 nginya wa 5. Na makĩria ma mothe Jesu nĩ ahonoketie ngoro yakwa, ngaigua kũmwenda nake akanyenda. Tũkwambĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tũikarage o twĩiguĩte, o tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ mwathani witũ Jesu Kristo. Ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai, o harĩa tũrũngiĩ rĩu na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio, na nĩ tũkĩrahagĩre wĩrĩgĩrĩro ũrĩa twĩnaguo wa gũgakinyĩra riri wa Ngai. 3. Ningĩ to ũguo wiki, no rĩrĩ, ona kwĩraha nĩ twĩrahagĩre maũndũ marĩa tuonaga ma thĩna, tũkĩmenyaga atĩ kuona thĩna gũtũmaga tũgĩe na kũũmĩrĩria, nakuo kũũmĩrĩria kũu gũtũmaga tũgĩe na kwĩkindĩra, naguo wĩkindĩru ũcio ũgatũma tũgĩe na wĩrĩgĩrĩro. 5 na nĩyo ya kũrĩkia. Naguo wĩrĩgĩrĩro ũcio ndũngĩgatũma mũndũ akehokwo, nĩ gũkorwo wendani wa Ngai nĩ ũitĩrĩirio ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa gũikarwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa twaheirwo. Ngai witũ arathime ithomo rĩa ciugo ciake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩtũrĩgocagwo tene na tene. Amen. Thank you. Nĩ gũtũthomera wega ũguo. Na rĩo ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tũhingũre mabuku maitũ ma nyĩmbo, rwĩmbo 386 and old 298. 386 and 298. Akuhe nawe Ngai nĩguo kwenda, akuhe makĩria Ngai wakwa, hingo yakwa yothe ikarage nawe, akuhe makĩria Ngai wakwa, hingo
nawe mwathani nĩ ho tũkwenda ona makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani ũharĩirie ngoro citũ cigue ũrĩa ũkwenda ĩtĩkĩra mwathani gũtũtungatĩra ĩtĩkĩra mwathani gũtũnyita mĩgwate tũigue mũgambo waku kĩo gĩthagathago gĩothe kĩngĩũka kũgirĩrĩria ndũmĩrĩri yaku ĩkinye nĩtwaregana nakĩo rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani niĩ ndirĩ na ciugo ciakwa no nĩ ngũhoya atĩ ũngĩnjĩkĩra ciugo cia kwarĩria kĩrĩndĩ gĩaku nacio ngoro citũ ituĩke cia gũtungatĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ. Mwathani agocwo kanitha. Happy New Year once again. Nĩ ngwĩhwetete rĩĩtwa ndĩ mwena ũrĩa ngauga njĩtagwo Elda Macharia wa Gĩcũhĩ na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩngenete nĩ kũgĩa na ihinda rĩngĩ ya kũrũgama thĩinĩ wa pulpit ĩno nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gũcia kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ na ngakiuga atĩ ihinda rĩrĩ ndĩratungata ta elder thĩinĩ wa congregation ĩno itũ ya Karatina PCA Church. By the grace of God ngagĩtungata ta registrar na still ngagĩkorwo ndĩndeithagia district ĩtagwo Ũtugi. Andũ Ũtugi mwĩkuo? Andũ Ũtugi mwĩkuo? Ndĩrenda kuoya roll call ndĩ haha. Mwathani agocwo. Thank you. Na kuo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ aratwarĩria gũtũkĩra message ĩretwo Waiting on God. Na thĩinĩ wa chapter ĩyo twathoma 40 ya Isaia kana ibuku rĩa Isaia nĩ Ngai waragĩria ciana cia Israeli hĩndĩ ĩrĩa cianyitĩtwo mĩgwate na magatwarwo bũrũri wa ithamĩrio kũrĩa gwĩtagwo Babylon. Na mahinda marĩa mararĩrio nĩ kiugo kĩu marĩ na ihinda iritũ nĩ tondũ ngoro ciao nĩ ciarĩkĩtie kũinama, ngoro ciao nĩ ciarĩkĩtie gũcucĩkanga na ikanoga mũno mũno makĩria. Na mahinda-inĩ macio nĩ mathugundaga na makona kinya ta mariganĩire nĩ Ngai. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũu ithamĩrio rũtiarĩ kũndũ kwarĩ kwega kana kwarĩ na mwago. Nĩ tondũ mũrĩ bũrũri wene wa ũgeni, nĩ tondũ mũrabindwo mwathĩkĩre maũndũ marĩa marĩ kũu, nĩ tondũ ona besides gũkorwo marĩ ũgeni-inĩ nĩ manyũrũragio nĩ arĩa mamanyitĩte. Na kuoguo message ĩno ĩgĩũka yokaga ĩrĩ ndũmĩrĩri kũrĩ o kũmaririkania na kũmarĩria na kũmathaitha atĩ mehutie maitho mao na meciria mao kũrĩ mĩnyamarĩko ĩrĩa marĩ nayo na kũnoga kũrĩa manogete matuĩke a gũcũthĩrĩria hinya na wĩhokeku wa Mwathani. Bwana asifiwe. Na kuoguo ona ithuĩ nĩ tũrarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ tondũ ona ithuĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tũrĩ no tũnyitĩtwo nĩ mĩgwate nĩ maũndũ matiganĩte marĩa tũracemania namo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũrathiĩ tũrĩ namo mĩgwate tũnyitagwo. Na nĩkĩo tũkuga atĩrĩrĩ andũ ta etĩkia kana believers mahinda marĩa maratũra onao maratũra mĩtũrĩre ya mĩnoga, magakorwo nĩ manogete thĩinĩ wa maroho mao, magakorwo nĩ manogete thĩinĩ wa mahoya mao, magakorwo nĩ manogete ona thĩinĩ wa kũrwo nĩ mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre. Onao makakinya kwĩyũria atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai atũtiganĩirie? Kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ ithuĩ? Rũciũ ũngĩmwĩre Ngai ndariganĩirwo nĩwe. O ta ũguo ciana cia Isiraeli ciakinyĩte handũ ikonaga biũ nĩ iriganĩire, ikoyũragia Ngai wao kaĩ agĩte kũ? Ona ithuĩ ndĩ na ma kũrĩ handũ tũkinyĩte, kũrĩ handũ twanakinya, ona kũrĩ handũ tũrakoretwo tũrĩ tũgakinya kwĩyũragia atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ũriganĩirwo nĩ ithuĩ? Thĩinĩ wa mahinda macio kana seasons ta icio tũkoragwo nacio cia kũrwo nĩ hinya, cia ngoro citũ kũinama na kaigua gũcucĩkanga, nĩkĩo Ngai aratwarĩria na kiugo kĩu gĩa gũtwĩkĩra hinya ya gũkwĩra be strengthened, you are comforted and assured of the hand of God.
guoko kwa Ngai kuri iguru riaku. Haleluya, haleluya. Ni hario twathoma ya kuma mweri 28 guthi kinya 31 iratwariria ithue turi thiini wa mogwati matiganite, igatwariria ithue turi thiini wa migwate tunyititwo ni maundu kana ni yundu ona kana ni andu aria tukoragwo nao tuikaranagia nao. No ciugo icio kana mihari iyo igatuteithia gucokia kiuria kana kwiyuria atiriri, ihindi iria tuorwo ni hinya ri, hindi iria miturire itu yagia na uhoro wa kunyitana, kana hindi iria miturire itu yagia na gutugetera hinya ri, hinya witu umaga naku. Bwana asifiwe. Nigwenda wiyurie o hau ukirite, hinya waku ri, hindi iria muturire ukinyite muthia waguo ri, hindi iria uraigua ta uritwo ni hinya, hinya waku umaga naku. Na roro cio ngiumurie kahora, hinya waku umaga naku. Ndukamwitigire. Hinya witu kiugo kiratwira atiriri, tuonaga hari Mwathani uria uturaga tene na tene. Bwana asifiwe sana. Uria utagiragiririo kana utatwaranaga na mahinda. That is, our God is beyond time. He is not limited by time. Ngai witu ndakontrolagwo ni mahinda. We niwe ukontrolaga mahinda thiini wa miturire itu. Kuu nikuo kiugo kiratwira, kuu no kuo tungiruta hinya witu. Na gagacoka gigaturirikania atiriri, gutire undu ona umwe kana kindu ona kimwe kimugetagira hinya kana kingimukiria hinya wake. Bwana asifiwe. Ni tondu we Ngai ndaringikaga kana korwo ni hinya tore ithuĩ turagwo ni hinya. Ni Ngai we hinya, ni Ngai we hinya, na niwe we hitho witu. Akirwo atiriri ati niwe umbite kindu giothe tuonaga, na hinya wa thamaki wake ni munene muno, munene gukira kinya maundu maria turona ta tugeteire hinya, munene gukira kinya mahinda maria maritu turagerera, munene gukira kinya kiuria kiu ureuria atiri, hihi ngurora naku. Kuri na wihitho thiini wa Mwathani. Bwana asifiwe. Kwina wihitho thiini wake. Ni tondu ni ataukagwo kana ni mutauku, ni ari no tauku wa mahinda na maundu maria ithuĩ tuonaga ta mari na hinya. Gwenda gukumireria na ngwire atiriri, that exile kuu urona ta wanyitirwo migwate, kuu uturite ukaire Jehova, utigana hinya wa uria Ngai witu ari naguo, utigana hinya uria Ngai witu ari naguo, utigana utorani uria Ngai aratutoraniria naguo. Ni tondu Ngai ndakoragwo tu na hinya wa gututei wa gutuhe ati okorwo tu na hinya ni tondu ni Ngai, no hinya ucio wake niguo turerirwo na tukaheo kirigiriro ni kiugo kiu ati ni aheaga, na mono makiria akahe aria moritwo ni hinya, akahe aria maraigua ta maringikite. No urore ucio ngiumururie, hihi ni uringikite? Ukorwo ni waringikire muturire-ini no urathie na maguru. No maguru turona ugithii namo, no thiini wa ngoro yaku ni yaringikire na ikihehenjeka ni undu wa minyororo ya muturire. Be strengthened in the Lord. Nikio aratwitira hinya ucio, agatwira aheaga aria moritwo ni hinya na makaringika. Ni Mwathani ndi umwe wao. Ewe nao tukaririkanio na tha nyingi muno, no horeru muingi muno ati hinya wa Ngai tiguo witu, uria tuwiraga ithuĩ na mwĩra witu na kwĩenda gwitu na mwĩtĩo na mwĩũngũrũrio tukona ta tukinyite, tukeonaga ta twĩna hinya mũingĩ, ucio harĩ Mwathani ni tuhu mutheri. Bwana asifiwe sana. Na nikio ngugira andu agithungu ati kuri andu maikaraga muturire-ini makiuga ati me I am self reliant. Uriwe yugira ogu
uri we yugira oguo hinya ucio wonaga ukiakinyaga kinya kwĩihũria ukauga ati you are self reliant, it will eventually collapse. Ni uri kinya handu uringike, na nikio kiugo kirauga hari ati ona anake kana yuthi ni moragwo ni hinya na mageka atia. Kiugo Bible ikihuthira kiugo kia yuthi kana anake iramaanisha potential kana a lot of energy, power. No tukaririkania ati ona cio mari na hinya monaga ta maiganĩtie, monaga ta magutorania mari aiki, onao ihinda nĩ rĩrĩkinya, onao morwo nĩkĩ matuĩke a kũringĩka. Ũgakĩririkanio macio mothe twĩgathaga namo, macio mothe matũmaga tuone ta tũkinyanĩire tũrĩ ithuiki. It is insufficient thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra, matingĩigana. Ero cio matingĩkũigana, hinya waku ndũngĩkũigana, hinya waku ndũngĩkũigana, nĩ ũrabatara hinya wa Mwathani. Na nĩguo ũcio tũrerũrwo nĩ kiugo, tũkaririkanio atĩ nĩ aheanaga hinya na aheanaga kũringana na ũtugi wake. Ndaheaga mũndũ nĩ tondũ nĩ ũrĩa mũtungatire mũno, ndaheaga mũndũ nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa arĩ nayo, ndaheaga mũndũ nĩ tondũ wa uigana wa uira waku, aheanaga na ũtugi. He gives his strength by the grace. Amen. Kuwa angĩkorwo ũkoretwo na ihinda rĩa kwĩĩra atĩ nĩ wĩiganĩtie, ũkoretwo na ihinda rĩa gwĩciria hinya waku nĩ ũkũiganĩte, nĩ ihinda rĩa gũcenjia na rĩa gwĩcũrania wega. Na nĩho tũreũria tũkerwo atĩrĩrĩ, we must stop kwĩyũragia kĩũria kĩaku, how strong am I? Hinya wakwa ũkinyĩte ha? No tũkerio kũringana na kĩrĩkanĩro gĩgatũririkania atĩ how much do I trust in God? Na noguo ndĩrenda kũmũria endwa kwa Mwathani, wĩtĩkĩtie kana ũikarĩte wĩhokete Mwathani kinya ha? Ndũũrio ũcio ũngĩ, wĩhokete Mwathani kinya ha? Wĩhokete Mwathani kinya ha? No ũndũ ũrĩa ũrakĩngenia nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa gũtũririkania ũguo, thutha wa gũtũririkania atĩ hinya wake nĩguo ũngĩtũigana, thutha wa gũtũririkania atĩ we nĩ mũnene na ũthamaki wake nĩ mũnene kũrĩ mahinda na iũndũ iria tũragerera, hau verse 31 agatũrĩkĩria na gũtũhe hinya na gũtuga atĩrĩrĩ. Na hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrathoma kĩrĩkanĩro ũgakora kiugo gĩa kuga no rĩrĩ, ũkamenya story nĩ yacenjia, ũkamenya nĩ hagĩa mwerekero ũngĩ wa message ĩrĩa yuma ho. Kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ arĩmerũhagĩria hinya wao. Bwana asifiwe sana. Ĩti ũhoro wa magegania ũcio atĩ nĩ tũrĩerũhagĩrio hinya, no tũgĩkinya kwerũhĩrio hinya ũcio harĩ na key. There is a key that you must have. Atĩ no kinya wekete ũgĩe na ũhoro wa gweterera Mwathani. Hallelujah. No rĩu rĩ, ani nyongerere, no rĩu rĩ, nĩ tũrĩ tayari, nĩ twĩharĩirie kũrĩha thogora wa gweterera Mwathani. Arora ũcio ũngĩ ũkahora ũmũrie, nĩ wĩharĩirie kũrĩha thogora? Tondũ gweterera Mwathani nĩ kũrĩ thogora. Waiting upon the Lord is costly. There is a cost that you pay. Kũrĩ thogora wa gweterera Mwathani. Nĩ ngwenda kwaria na ndĩ a Gĩthũngũ, nĩ ngũmeraga nĩ mũtino mũno mahinda marĩa tũratũra, atĩ maũndũ mothe marekwo na ihenya, gũtirĩ ũndũ ũrekwo kahora, andũ magĩthiĩ na bara no ihenya, maũndũ marĩa ũracemania namo marekwo na ihenya. Ũkĩenda gwĩkĩrwo ũndũ ũrenda wĩkĩrwo o rĩo hau hau. Ũmeraga atĩrĩrĩ,
na weke research yo na wirorere kuma turaini wathie mukawa-ini uga ndĩrenda cai na ihenya na nikio kinya duka riu ni kwendagio kindu gitagwo instant coffee ati wagura ona no unyuire hau duka-ini niguo kana tigu kari hogeta o instant coffee waigira bengi urauga urenda pesa pap hau ndurenda gweterera andu aria maceraga Nairobi nao mathie mundu ende taxi ona riu kinya kuri na boda arauga arenda Uber chap wathie thoko nduri na wetereri urenda gwetha supermarket ire hakuhi ire itagwo Quickmart igure ume uthie na mbere na muturire waku na ihenya twathie thirikari-ini mibango ya thirikari ona kuo turerwo maundu no ihenya pesa mfukoni mbeca ciuke muhuko na ihenya no tutirerwo atiriri ni kuri gacira igeraga igakinya muhuko waku haleluya twathie matatu-ini nakuo rero ingia hii nayo tukienda ni guthie rathie no ingira ni gukurera kura ona nduramba kuyuria yathie naku kana we uguthiaga naku gakena na wa yuthi makiaria na guku magika maundu mayo maundu maria mamakenagia ona mararora makauga anguka nayo ati uhituke nayo ugakiona atiriri muturire uria turatura ututhukitie ugatugarura ngoro citu na meciria maitu ugatwehutia kindu gitagwo wetereri haleluya igatuima kindu gitagwo wetereri bio tutire no horo wa gweterera no kiugo no igwa ni giatwira ati no riri aria metagirira mwathani ni meruhagirio hinya wao so it is unfortunate ati ithue twatwikire the microwave generation kinya tuoka maundu-ini ma mwathani thiini wa uthamaki wa Ngai ona kuo turenda maundu chap urenda mahoya uhoya umuthi na Ngai acokie by hwaini urenda urathimwo umuthi na urathimwo by hwaini urenda wambarario kiroko na by hwaini ukorwo uri mwambarario haleluya no thiini wa uthamaki wa Ngai gutithiaga ke nikio kiugo kiratwira no riri na nikio ngugaga hau ha no riri ugakururira because it is not so with the kingdom of God kwa Ngai ni gukoragwo na uhoro wa gweterera na nikio kwenda tuyurie what does it mean to wait for the Lord what does it mean to wait upon the Lord ni gukiuga ati gweterera mwathani ti undu muhuthu ni wira muritu na ni ukoragwo uri kigeranio hari witikio wa Kristiano ero cio ngi ni kigeranio gweterera mwathani ni kigeranio it is work it is hard work na kinya Kristiano tutiendaga handu turaruta wira turenda irathimo ciuke citukore haria turi turenda irathimo ciuke citukore tucietereire but we must travel in the kingdom of God we must work for our blessings we must work as we wait upon the Lord na nikio ona kirikaniro-ini uragia niki giatumaga Ngai ari no hoti wa kuhe ciana cia Israeli mana mundu akaheo enough aige kinya store nigetha akatahagio tunini akiriaga no mareragwo makaria cia muthenya ucio rucini magathie gwika atia so that you work nigetha Ngai ahote kumonia ati witikio witu na ukristiana witu ni kurimirwo urimagirwo tumwetereire Bwana asifiwe sana so kweterera mwathani it means kumwihoka it means kuikara tumucuthireirie ona kumwirigirira makiria to wait upon God means to trust in him to hope and depend on him whom do you depend on
Some of us are busy bragging how independent they are. Makariganirwo that we must depend on God. Ithuĩ tuikaraga twĩhokete Mwathani. Ithuĩ tuikaraga turorereirie maitho maitu na kũrĩ Mwathani. Hallelujah. Aina karugano kamwe kwenda gucia na inyuĩ ka mahinda mũtungatĩri athire gũcera thĩinĩ wa parish ĩmwe kana congregation ĩmwe parish ya kũndũ mashinani mũno ti ya taũni ta ya gũkũ. Na kuguo rĩrĩa athire mũthenya warĩ wa Saturday na kwarĩ na mũcemanio wacemanĩtio breakfast teo twanĩrĩra mũthenya wa Saturday. Amen. Kuguo arĩ mũgeni akoretwo ũndũ atũmũ parish ĩyo na kuguo rĩrĩa mbere gũthiĩ gũcerera congregation ĩyo kũndũ thĩinĩ biũ. Na rĩrĩa athire agĩkora nĩ ihinda rĩa athuri maikaire thĩ rĩa kũrĩanĩra kana manyuanĩre cai. Na ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ gũgĩtuĩka atĩ mbere ya cai ũnyuo twĩke atĩa tũhoithio. Mũthuri ũmwe mũrĩmi arĩ mũrĩmi wa itũũra rĩu Njorua arĩ gatagatĩ ka athuri acio etagwo ithe wa Kamanja. Ithe wa Kamanja niwe waheirwo wĩra wa kũhoithia mũthenya ũcio. Na kuguo rĩrĩa erirwo ahoithie akĩhuhia rĩmwe na akĩhurũka akiuga okay nĩtũhoe. Andũ magĩkĩhinga maitho kinya mũtungatĩri ũrĩa. Nao mahoya rĩrĩa ambĩrĩirie augire Mwathani niĩ nĩthũire iria ihehu. Atĩa mũtungatĩri agĩthitũka na tondũ andũ nĩmainamĩtie maitho ahingũririe ritho rĩmwe akĩrora akiuga Mwathani kaĩ maya magũthiĩ nako. Akirakirĩte mũthuri ũrĩa akiuga Mwathani ona nĩoĩ matumbĩ methĩ nĩmanjiragia ngoro. Mũtungatĩri agĩũkĩra rĩu gĩtĩ ũrĩa mũndũ okĩra gĩtĩ-inĩ ũikare wega tondũ nĩ warigwo kũrathiĩ atĩa. Mũthuri ndagũtigithia hau akiuga Mwathani ona mũtu wa ngano wa white ndienda kuona hakuhĩ nawe. Mũtungatĩri akĩhingũria ritho rĩa kerĩ agĩcũthĩrĩria ũguo akĩona ona athuri arĩa angĩ othe rĩu nĩ mahingũririe maitho tondũ nĩ kwariga gũthiĩte naku. Mũthuri arĩ o mahoya-inĩ akiuga no Mwathani nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa watukania matumbĩ marĩa na iria rĩrĩa ihehu ona mũtu ũyũ wa ngano wacitukania ũguo no ciume gakeki kega no niĩ nĩ nyendete keki thaka. Hallelujah. Ndarahingũria maitho no kũhoya no rĩu mũtungatĩri nĩ arigirwo kũrathiĩ atĩ. Akĩrĩkĩrĩria akiuga atĩrĩrĩ Mwathani hĩndĩ ĩrĩa maũndũ moka marĩa itarahota kwenda kana marĩa matarendeka mũtũrĩre-inĩ wakwa, hĩndĩ ĩrĩa ũtũũro waritũha, hĩndĩ ĩrĩa ndacemania na maũndũ na iũndũ itangĩhota kuelewa, ndeithia Ngai tũgaikaraga tũhoreire na gweterera kinya ũrĩkie gũkoroga haume keki njega. Amen. Andũ magĩũka makĩhũra rũĩ makiuga atĩa hallelujah. Amen. Igakĩenda kuuga atĩ nĩ ũkwenda kuuga atĩrĩrĩ mahoya macio maithe wa Kamanja ona ithuĩ matũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraikara na gweterera Mwathani nĩho tũrĩiguaga kaũndũ gaka nĩ kanjiragia ngoro, kaũndũ gaka ndiendaga kinya gũkona hakuhĩ nani, kaũndũ gaka gatiratwarana wega na mũtũrĩre wakwa, no Mwathani tondũ watwĩra ũrĩ na hinya mũingĩ rĩ na gũtirĩ ũndũ ũkũgetagĩra hinya rĩ, ndahoya ũndeithie ngaikaraga horeire hĩndĩ ĩrĩa ngũgweterera kinya ũrĩkie gũtukania haume ũndũ mwerũ. Bwana asifiwe sana. May that be your portion. Nikio tũrerwo ũhoro wa gweterera Mwathani kinya keki yaku ĩrĩkie kũhĩa. Hallelujah. Ndero ũcio ũngĩ eterera keki ihĩe please. No ũkorwo ndwendete matumbĩ methĩ
no keki nä kå hä a weterera mwathani. Haleluya. Rä akä rwo atä rä rä gweterera mwathani kugaga atä rä rä guikara twä hokete mahinda na mathaa make, trusting in God's timing. Rä akä rwo gweterera mwathani nä gwathäkagä ra kiugo gä ake å rä a kä rauga. Kä auga nä gå thiä na gå kå tå geka guo, kä auga nä kwambararia moko tå kambararia. Guikara twä hokete na tå rä ehokeku kana athä kä ria kiugo gä ake. Na å ndå wa gatatå nä kå rå gama na ciĩranä ro ciake. Ciĩranä ro cia Ngai nĩ na ameni, nĩ na ameni. Nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩte ũguo wetereire, rwĩmbo rũu no ruo rũrathũthũka ngoro-inĩ yaku wakuga atĩ cianĩro ciaku mwathani nĩ na ameni. Ngũikara o gũkũ Babylon ngweterere nĩ tondũ no ũrauga no ndĩtũrĩkania. Hallelujah. So then, brethren, how do we wait upon God? Twetagĩrĩra mwathani na njĩra ĩrĩkũ? Maũndũ matatũ marĩa twetagĩrĩra kana njĩra iria twetagĩrĩra mwathani nacio. Ya mbere, we wait upon God patiently. Tũkirĩrĩirie. Ũikaraga ũkirĩrĩirie. Na nĩ mũtino mũno. Na nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha mũno nĩ tondũ akristiano nĩ magire ũkirĩrĩria. Onao marenda mũndũ agoka agatetia Ngai akamũtwara agacoka akarĩkia ndathima ũkaina rwĩmbo rũu ũkĩmwĩraga ũguo nĩguo ndĩrauga. No ndũrĩra gweterera. Let us be patient for God. Na nĩho tũkugaga gweterera mwathani nĩ kũrĩ thogora, no nĩ kũrĩ matunda marĩ cama. Kũrĩ na mwago na maũndũ mega maumanaga na gweterera mwathani. Na ũngĩenda kũmenya njĩra ĩrĩa njega na gweterera mwathani, na ũngĩenda kũmenya gweterera mwathani nĩ kũrĩ thogora, waranĩrie na Daudi akĩaria thĩinĩ wa Thaburi 40 harĩa araugaga ndetereire mwathani ongirĩrĩirie ndĩ o mũtondo-inĩ ũcio wahanaga ta mũũro. Nĩ ũrona mbica ĩyo arĩ mũtondo-inĩ kũndũ kũriku, kũndũ ona ataramenyeka nĩ kĩĩ gĩatũmĩte ekore kuo, no nĩ arauga etereire mwathani akirĩrĩirie. Tahuti ũcio ũngĩ na wendo mũingĩ kahoro mwĩra oi kirĩrĩria nĩ ũgũtoria. Akaina rwĩmbo rwerũ akauga no mwathani nĩ amũrutire kuo na akĩmũhanda ihiga igũrũ na akĩmũhe rwĩmbo rwerũ. You will get a new song in Jesus name. Nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ wakirĩrĩria gweterera Ngai. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gweterera mwathani. O tũkirĩrĩirie kirĩrĩria. Ĩyo ĩngĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, we wait on God expectantly. Tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũndũ nĩ atĩ wetereire mwathani. Hĩra mwathani mabataro marĩa ũrĩ namo, mũtwarĩre mabataro maku na ũikare ũmacũthĩrĩirie. Agatwĩra thĩinĩ wa rwĩmbo rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma? We ũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ? Tũmwaragĩrie kaingĩ. Tũikarage tukimwiraga mabataro maitu. We must wait with an expectation. Ni ati orenda Ngai akuhingirie. Nguheanaga ngerekano ya mutumia uria wauraga miaka 12 agiikara etereire mwathani, no thiini wake ni eiraga mwathani nie tu ndingĩhota tu o kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake, nĩngwĩgwatĩra ũhonio. Haleluya. Ũcio nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩake. That was her expectation, atĩ tu ahutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya mwathani. We nawe rĩ, nĩkĩ ũragiginyana ũrorereirie maitho maku? Thĩinĩ wa mwaka ũyũ rĩu ũrĩ thikũ ya kana rĩ, ũragiginyana ũrorereirie maitho maku na kũrĩ? Au ukiugaga no wetereire mwathani. Haleluya. Wetereire mwathani na njĩra ĩrĩkũ? Ũragerera njĩra ĩrĩkũ? Wetereire agwĩkĩre atĩ? Take it to the Lord in prayer. Ira mwathani. Na ũndũ wa gatatũ agatwĩra atĩrĩrĩ, we must wait in God
ati tweterere mwathani turi thiini wake wa mwathani. Haleluya. Ni undu umwe gweterera mwathani na ni undu ungi gweterera mwathani uri thiini wa mwathani. Nani anatawala maisha yako siku ya leo? Maisha yako yanatawaliwa na nani siku ya leo? Ni kuirekereria hari mwathani ukamwira, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh tawala ewe Bwana. Ati ukamwira nidoka kiugo-ini kia theru aria mahotanĩirwo nĩ Ngai, aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, aria matiũĩ gũtiganĩria matiarĩ ũgendo matitiganage, aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotonĩte ithuĩ. Ati aya mahana kĩ? Ndũngĩhana mwathani waku wĩna kuja. Bwana asifiwe. Nĩ ndenda kwarĩria na kũheana ngerekano ya andũ arĩa marĩithagia na marĩithagia ng'ombe na magakama. Ng'ombe nyingĩ thikũ ici irarĩithio ĩrĩa ĩtagwo kĩ? Zero grazing. No ng'ombe iria itindaga na kũu ũguo ikĩhara ciĩtagwo atĩa? Ciĩtagwo ng'ombe cia kĩ? Ciĩtagwo, niĩ ũrĩa njũĩ gwitũ twacita ng'ombe cia gĩcenji, cia gĩtũĩ. Itũ ndũramirũrwo na kũu, ĩtindaga ĩkĩhara o kĩrĩa kona na kũu nja, ĩkahara mahuti ma mĩturĩrĩ, ĩkarĩa mĩthũnga, ĩgĩkinya gwaku ĩharĩte kĩndũ gĩothe, no ndĩhana ta zero grazing. Rĩu rĩmwe nĩ ũndũ wa gũkĩhara maindo macio, ĩgakorwo kinya nĩ ĩgĩire na njoka na mĩnyoo, ĩkatuĩka kĩndũ gĩtagwo mũgoco. Haleluya. Rĩu ũgakĩonaga ona ĩgĩthiĩ ĩrathiĩ o ũguo ĩgocokete, no warora ng'ombe ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa kiugũ ĩrarĩithio zero grazing, it is beautiful, ĩnyorokete guoya ũkathakara. Bwana asifiwe sana. Ũguo na ithuĩ no ũguo tũrerwo tũgĩeterera mwathani, tiga gũthiĩ na kũu nja-inĩ icio ingĩ. Nĩkĩo ũroneka ũhana ũguo gĩcenji. Haleluya. Tarũra ũcio ũngĩ wona ũmwe ikara kiugo-inĩ kĩa mwathani. Mwaka ũyũ wa 2026 tiga gũthiĩ kũhara na kũu thiaga na kũu nja ũkorĩe kiugo-inĩ kĩa mwathani. There is fullness of joy in the presence of God. Kũrĩ na indo ciothe iria twĩriragĩria. Tene tweragwo atĩ kwĩna nyama na rũtwe na rũkũri. Kwa mwathani kũrĩ na nyama na rũkũri. Indo iria njega. Mũhutie rĩngĩ mwe coka mũciĩ. Please coka mũciĩ. Wait upon the Lord. Tuikare twĩhocetie harĩ mwathani. Ona tũgĩetagĩrĩra mwathani, nĩ njũĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũrĩ na matanya na merirĩria ma maũndũ maingĩ na manene marĩa Ngai angĩ ũngĩenda gwĩkĩre. No kinya ũikare wĩhocetie harĩ kĩ? Harĩ mwathani. Tiga gũthiĩ kũhara na kũu ũkahaya gũtuĩka gĩcenji. Ũkotuĩke mũkristiano ũrĩithĩtio na brand. Na kĩngĩ niĩ ndirĩithagia nongĩ. Na nu tũindo twega kwa mwathani nĩkuo kũrĩ na indo njega. Uma nja, coka mũciĩ. Haleluya. Ũkĩenda atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũhoro wa gweterera mwathani, nĩ kũgĩaga na kwerũhio, gũkagĩa na ũhoro wa kũũmĩrĩrio, ona kũheo kĩĩrĩgĩrĩro. Haleluya. Ũkaheo kĩĩrĩgĩrĩro, ũkagĩa na hĩndĩ ĩrĩa kwerũhio, itwacemania na mũndũ akwĩra, wow, you look wow. What is it?
ukamwira it is only by the grace of God. Ni riri wa Ngai. Ni guoko kwa Ngai gukoretwo kuri iguru ria muturire wakwa. Bwana asifiwe sana. Amen. We must learn. No kinya twirute. Riu guthie na mbere gweterera Mwathani thiini wa mahoya, thiini wa gwathikira kiugo giake, ona guikaraga tumwihokeire maundu mothe. Learning to wait in God, on God in prayer, obedience and trust. Hallelujah. Nitondo Ngai aratwira atiriri, he has not promised a life without weariness. Ati Ngai ndari handu ari atwirira muturire utari na mathina, ihuhukanio, tumaundu na iundu. No kiria aratwirira ni atiriri, ni ariheaga hinya aria macucangikite. He will give strength to the weary. I am one of the weary. I receive my strength. Brethren, keep your hope alive. Iga mwihoko waku uririmbukite. Iga mwihoko waku hari Mwathani. Itondu kiugo kia second reading kiratwira ati hope does not disappoint. Hallelujah. Gwiraga andu acia agithungu ati rekei tutuike tunyitwo migwate ni hope. You know, can you imagine? You are a hostage of hope. You are a prisoner of hope. Ni jikaraga jetereire Mwathani, jikaraga ndirigereire Mwathani, ndithiini wa Mwathani. Hallelujah. Mwathani arotutoraniria. Angikorwo mwaka wa 2025 urari na ihuukanio, ureigua tori weru-ini wiki, ukona toriganire ni Mwathani. Keep your hope alive. You shall be renewed. Your strength is being renewed. Ati uriumbukaga ta nderi ugathie na ndunoge. Hallelujah. May that be your portion in this year. Hallelujah. Nigwendaga tuine rwimbo ruriho turugamite na maguru maitu nigetha tugie na ihinda. We nawe wo ihinda ria kwihoera. Ni tondu we nowe uwi situation yaku ri hana. We nowe uwi migwate iria ikoretwo igumiire muturire waku. 2025 ni rikitie guthira na Ngai ari haha na kirigiriro kieru ya gutwira, but those who wait upon the Lord shall renew their strength. Ni akutweruhiria hinya. Rugamai weke iyo wina. Uine rwimbo ruru na ngoro yaku nigetha withuthurie na wire Ngai kaundu kari ungienda mutwarane nake muturire-ini waku thiini wa 2026. Peke yangu sitaweza uwepo wako. Ati uri wiki ndutorania no guoko kwa Mwathani kuri thiini waku gutorania. Bwana wangu, peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana.
peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako uwe nami. Nitwitwarite na tukehikira maundu maingi na kwira gwitu na mahinya maitu, tukeyakira nyumba na kiugo ni kiraturirikania ati tiga Mwathani atwakire nyumba, ithui no wira wa tuhu turaruta. Ningwenda wirekererie kuri Mwathani, waranirie nake agucenjeria muturire waku, kuria umite wega-ini wake mwaka wa 2025 aroge na ihinda ria gucokereria nigetha ucoke nja-ini ciake, kuria wirutire wira na moko maku na kwira gwaku ugatuika wa kwihoka hinya waku na indo iria wina cio. Itikira kwira Mwathani ni ndacoka kuri we, gweterere Mwathani nigetha wike kuringana na mubango waku. Mwathani niguo tukuhoya mathaa maya ma miaraho, ati Mwathani ni tutuikite agwitwara, ni tutuikite agwitia indo na irathimo citu twikirwo na ihenya kuringana na mwiro na kuringana na muturire uria uratwira. No indi ni uratwira atiriri Ngai, gukena ni aria magwetagirira ni to ni urameruhiria hinya. Itikira Mwathani gutweruhiria hinya witu Ngai, itikira Mwathani gutweruhiria cioneki citu Jehova Ngai, itikira Mwathani gutwariria na mugambo mweru Baba mwega, itikira Jehova Ngai mundu uraigwa nyititwo migwate akaigwa takinyite muico wake Ngai, akaigwa kinya tatuikite wa kuriganira. Mwathani ndahoya umuthi arotuika wa kwigwatira hinya mweru. Mwathani ni twigugweterera ni kuri thogora, twahoya mwaka wa 2026 ni tugupiha thogora wa gugweterera, that we may wait upon you, O God, concerning our personal walk with you, concerning ciana citu na family citu, concerning utungata uria twitire thiini wa nyumba yaku. Mwathani tutongorie Baba, tutingihota tutari nawe, nikio turahoya gukorwo ho gwaku gutwarane hamwe na ithuĩ. Nikio turahoya Mwathani utandungata yaku Musa ria ugire Mwathani haha tutiuma tutari nawe. Ombi langu nitwahoya ati Mwathani thiini wa mwaka wa 2026 nitugutuika agendia mwihoko, tutire maitho maitu na kuriwe kuria tu hinya witu ngiuma. Nituritwo ni hinya ihinda iraihu, nituthinikite kwa ihinda iraihu, no Mwathani twahoya hinya waku tutoranie, ututongorie na tuike wega. May this year be our year, O God. May this be a year with a difference. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Barikiweni sana. Getwangeke gigwazi ubukora bakongosi shalanami tandaza. Ni thank you muno awaibu elder nĩ gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre na njĩra nene ũguo. Rekei tũmũ appreciate o rĩngĩ. Thank you. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuoya iheo citũ iria tũreheire Ngai tũgĩtongorio nĩ Elder Mũlage. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa manyitĩte maumeraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie, hĩndĩ ĩrĩa
manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tũgĩre-inĩ iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenye Ngai mũtoĩ Ngai mũtoĩ Ngai witũ mũtimo wĩma ũrĩa atariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geithia yo mwathani witũ arogocwo. Happy New Year. Family ya Karati na Happy New Year. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Wangui, ngahonoka na ngenda Jesu, ngakena nĩ ũndũ wa Ngai kũhe kanya kangĩ ga kũmũtungatĩra na kũmwenda. Ngahoya thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra, thiĩ na mbere kũhe mwĩhoko o toguo mwaria wa kiugo aria, athiĩ na mbere gũtwĩka wega na gũtũrathima. Ndarũgama haha wa mbere nĩ kwenda kũmwenderera a Happy New Year. Happy New Year. Nĩ mũkenete ta niĩ? Niĩ nĩ ngenete nĩ ũndũ wa Ngai kũhe kanya kangĩ ga kũrũgama mbere yanyu mwaka mwerũ. Wa kerĩ, ndĩrenda kuoya kanya gaka ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratũnyitĩrĩire ta leadership ya kanitha ĩno mwaka ũcio ũrathirire. Mũratũhe indo cianyu, mũratũhoera, mũretĩkĩra gũka nĩgetha tũhoe twĩ hamwe, because a family that prays together stays together. Na tũtangĩrarĩ na inyuĩ, the year would have been incomplete. Na koguo I'm taking this opportunity to thank all of you nĩ ũndũ wa support ĩrĩa yothe mũraheanire. Turarĩ na maũndũ maritũ mũno tũragereire mwaka wa 2025, no nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa Ngai na tha ciake rĩu twĩ haha tũrũgamĩte, tũtirarĩra na tũtirathua nĩ tondũ nĩ tũhonetio. That is number 1. Number 2, nĩ twĩkĩrĩtwo hinya tũkahota kũrũgama rĩngĩ. Na wa gatatũ nĩ atĩ nĩ tũrahota kuona ũtheri nĩ tondũ maithori nĩ magirĩtio nĩ Ngai. Hallelujah. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩmũhoya ta kanitha wa Kristo nĩ tũthiĩ na mbere kũnyitanĩrĩra, tũthiĩ na mbere kũhoyanĩra, tũthiĩ na mbere kuohanĩra, tũthiĩ na mbere kwendana, nĩ tondũ kũrĩ maingĩ tũtoĩ na kũrĩ mangĩ tũtoĩ, na marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ tũrehoka Ngai witũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwĩhoko witũ ũrĩ harĩ Ngai. Saturday o toguo tũkwĩrĩtwo nĩ mũrũ wa ithe witũ nĩ tũgakorwo na LCC na nĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa tũkoretwo twĩ namo mwaka wa 2025 na nĩ tũka-review makinya marĩa tũrakinyire as we strategize for the year 2026. Nĩ ngwenda kũria all the deacons, both the incoming and the outgoing, the group leaders incoming and outgoing and incoming, mwĩtĩkĩre tu tũgoka nĩgetha twaranĩrie. Come, let's talk. Nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai augaga, kwaranĩria nĩ kwendana. Ngĩrĩkia, ndirĩ mũini mwega, no nĩ kũrĩ rwĩmbo Ngai aranjĩkĩrire mwaka ũyũ mwerũ. Please, angĩkorwo harĩ mũndũ woĩ ndĩraina chorus rũu rũngĩ
please muthi murore aini ya Tanzania ni ukoigwa rwimbo ruru niongose bado na kuhitaji niongose Yesu kiongozi mwema roho yangu inakuhitaji usiniache peke yangu o Mungu wangu uniongoze ulisema naposhindwa nikuite hivi leo nakuita nisikie usiende bali nami usiniache peke yangu Mungu wangu uniongoze ulisema naposhindwa nikuite hivi leo nakuita nisikie usiende mbali nami usiniache peke yangu Mungu wangu uniongoze bado nakuhitaji uniongoze Yesu kiongozi mwema moyo wangu wakuhitaji usiniache peke yangu Mungu wangu uniongoze ulisema naposhindwa nikuite hivi leo nakuita nisikie usiende mbali nami usiniache peke yangu Mungu wangu uniongoze ulisema naposhindwa nikuite hivi leo nakuita nisikie usiende mbali nami usiniache peke yangu Mungu wangu uniongoze uniongoze leu nirio ihoya riakwa hari mundu wothe ati Ngai atunyitirire na atutongorie Ngai orotwika wa guturathima arotutirira githithi giake arotuiguira tha aturathime na atuhe thayu. Happy New Year to everyone. Kai moto Gai wito Kai moto Horiatari Nyimbo cia Gai wito Neigongona rĩ muoyo Twahota tia kũmũinĩra Kai motoe Gai wito Kai motoe Horiatari Nyimbo cia Ngai witũ Igongona rĩrĩ muoyo
Jesu nĩ ahonoketie na nĩ anjĩkĩte maũndũ mega. Rekei tũhoe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twoka mbere yaku rĩngĩ twĩgũcokeria ngatho na tũgĩkũgatha nĩ tondũ wa wega waku na wĩhokeku waku Ngai. Thengio nĩ tondũ woguo ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service o tũrĩa tũkũhoire ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩega, na rĩu nĩ tuonete wĩhokeku waku atĩ nĩ watuĩka kĩrĩkĩrĩro kĩega Ngai. Nĩ ũtũrathimĩte na nyĩmbo iria tũkũinaga, mahoya tũhoire, na makĩria nginya kiugo gĩaku kĩrĩa gĩoka na njĩra nene mũno, ũhoro wa gũgweterera, na nĩ tũgũkũhoya mũno Mwathani ũtũteithie thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ gũikaraga tũgwetereire hĩndĩ ciothe na nĩgetha tũgakuona. Na Mwathani nĩ watũririkania atĩ gweterera nĩ kũrĩ thogora Ngai witũ. Nĩ tũkuona Mwathani thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ũrĩa Jusufu agwetereire, ona nyarirwo nĩ ariũ a nyina, ona ateceka mũno, na rĩa mũico Ngai witũ no wamũrathimire thutha wa gũgweterera. Daniel na Shadraka na Meshach ona no magwetereire, na Mwathani ũkĩonithania no ũkĩmahonokia Ngai. Ona ithuĩ twatũra tũgwetereire mwaka ũyũ wa 2026, Ngai witũ no ũgũcemania na mabataro maitũ, no ũgũtwambararia thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ Ngai. Ona thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa ũtũnengerete gũtongoria kanitha ĩno Ngai, tũkwenda gũgweterera ithuĩ tũhũthĩre o ta indo ciĩ bata thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera. Mahinda-inĩ maya Mwathani nĩ twoka na mĩhothi itũ ĩrĩa ya ndũire. Ngai witũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ moka na mĩhothi ya ngatho na Ngai icunjĩ ciao cia ikũmi Ngai witũ. Mĩhothi ĩyo yothe tũkwenda kũmĩneana moko-inĩ maku Ngai, ũgwate kũmĩamũkĩra tũkĩmĩruta ihana igongona rĩrĩ muoyo, ũgwate kũmĩamũkĩra Ngai witũ, na nĩgetha ĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku, na ithuĩ tũgwate akwĩgwatĩra kĩrathimo gĩaku Ngai. Arĩa othe Mwathani maruta na mathũkũmĩte kuma mawĩra-inĩ ma moko mao, ũrĩmi-inĩ ũrĩa marĩmaga, kũrĩa mandĩkĩtwo, biacara iria mahũraga, othe sources Mwathani twaria kĩrathimo gĩaku Ngai, atĩ nĩ kĩrathimo gĩaku kĩu gĩtaumagwo nĩ kĩeha thutha, nĩ gũikarania na biacara citũ, nĩ gũikarania na mawĩra maitũ, nĩ gũikarania na kũrĩa twandĩkĩtwo, ona ũrĩmi ũrĩa tũrĩmaga. Mwathani tũkũgĩa na favor yaku Ngai, twakĩrekereria guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũtũrathime. Rĩu tũgĩtigana Ngai, tũkũhoya tũtigane oro mĩĩrĩ hĩndĩ ngoro ciohithanio nĩ wendo waku Ngai, na rĩrĩa rĩngĩ tũrĩcoka kuonana na makĩria kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte, no tũkagatha rĩĩtwa rĩaku Ngai, twakĩrekereria guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũtũrathime tũrĩ ithuothe hamwe na family citũ. Thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na nĩ twacokia ngatho. Naguo wega na endani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikana igũrũ na hingo ciothe. Amen, amen. God bless you. Nyimbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majina mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩore twathire na igai rĩa ũkombo. Bwana asifiwe. Twakinya muthia wa service ya Gĩkũyũ na niĩ kũmũtongagĩragia Peter Kimani, na Kristo nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Ngũmwendithĩria wiki njega ihũirwo nĩ irathimo cia Ngai o nginya rĩrĩa tũrĩcemania rĩngĩ. Tũgũcokia ibuku festival, Bible festival, na kũhingũra mabuku maitũ ma nyĩmbo hymn 307 and all 238. Utongorie Mwathani Jesu mũgeni werũ-inĩ, nĩ mũhũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, ũnia ngoro yakwa, ũnia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo.
mũno